Na mwiroreri wa Kameme TV umuthi tabarira ya nguthi cia Kameme twi guku county ya Kirinyaga thini wa itura ritagwo Kimbimbi ndiukana ni Kimbimbi kana ni Kivimbi na twi guku kuonana na shambiki wi nguthi muno makiria guku akoragwo oikaine muno makiria amu gutiri gwatuka tahurite thimu na ndirenda nyambe njeri na jeshi ya manjiri atiriri guku gwetirwo Kimbimbi niki Kimbimbi ni kumaanisha mutumia wi piripiri kanua kaingi niko gitumi witite oguo atumia metunua tuingi guku gutingiaga kwa nina ndeto ta icio tene tutakuri gwitwa Kimbimbi gwitwa Kimbimbi tugikura na ni shambiki uriku wi ngumo muno guku Kimbimbi uria twi ngumo guku tumutambura ta mutwari wa vikiviki kaige tuiguaga kigeithio radio-ini Kameme muno etagwo Albert Mburu Keritu ucio niwe tutamburite shambiki cu guku gwitu eko ari haha ndari hanene ona ngwiciria ari o haha uguo iya ni mutheo uyu mutheo niwe witagwo Albert asa ni njitagwo Albert ni mwanake uyu Hello Kameme ucio ni mundu egwitwo Albert Mburu Keritu ari o haha Kimbimbi mwe ya Kirinyaga county na ngwenda kumenya ati mitambo-ini na andu twinao haha ucambiki ndambiriirie tene muno after form 4 that is 2010 ndaiguaga andu magitangathwo wa Njohi wa Kigogo-ini na ngingia na moti icio ya gutuika shambiki no hau ngigura kathimo ga smart ngeje gutumaga tu message kwa radio na TV-ini na hau no tukinyanitie na thimu riu kiwatheka Zekete kani wa maka ndukwirigirire ni tuguka asa ndikirigirire mwiroreri kamwiria wambite guki urigirira aksanini utwire atiriri ria kuria mbere ria wahurire thimu guku andu maugire atia aingi matiamenyire no to matiamenya to ndagitwana guku mahuti-ini no kuma naumira guku taoni ni mamenyire ni njitagwo uguo na ni makenire muno ni kumeme no aratambũrwo nginya radio-ini na TV-ini nindithikite ni ritwa ria kumenyeka na andu aingi ni moragia Albert Mburu Keritu ucio no ni moka nginya kunjira guku niguo manyone no me expectaga me gukora mundu munene muno no ndwari twari Keritu no makoreka mundu kanini muno keho mundu kanini kena kamwiri o kanini umo bati kuongerera 10 nditagimambia cingio na andu guku ni mamakagio ni uhoro ucio waku wa gukorwo wina ucabi no marigo moragia thukuma gari nginya ngakinya handu haku kore ndirahura thimu na ndiratuma message na tondu wi shambiki ri tageithie mashambiki aigana ona haha tukirikiriria anyambirie na mundu egwitwo Njari Beba Fiva Ndagikama aria karite Jimmy Beba kuma Muiga Chati Top Girl Dana Lawrence na mundu egwitwo Mzito Charles Jama yes kumera atia mera makinyire hau na mathi na mbere na ucambiki ni ukamatwara haraihu na ucio niwe Albert Mburu muno makiria kumagia guku itura ria Kimbimbi no ria raiga ati ucambiki ni hindi urambiriria thakame-ini yake amu gutiramakania kuria urakorwo we wita mwiroreri wa Kameme TV amu ko wi nguthi ya Kameme turoka nginyagia hau ri to muthi twi mwena wa Kimbimbi kwa Albert Mburu.